Mathaini ma mĩaraho ya wakerĩ nĩguo mũnene wa borithi Douglas Kanja marĩ hamwe na mũnene wa rũhonge rwa DCI Amin Mohamed mekinyire itũũra-inĩ rĩa Angata Barigoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kilgoris nĩguo gũtabania mũcemanio wa hinahi wa kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio. Nĩ mũcemanio ũrehire hamwe abithaa honge itiganĩte cia ũgitĩri, atongoria a thirikari o hamwe na atongoria a ndũrĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ngahĩha ici, kũrĩa marĩrĩirie njĩra itiganĩte cia kũhĩtana na ngucanio ici nĩguo kũnina wagagu ũrĩa ũtambĩte mwena ũcio, na oho nĩguo mĩhang'o ya o mũthenya ĩcokererie itũũra-inĩ rĩu. Zamani ilikuwa polisi wakisumbuana na watu, basi wanakufanyia ile inaitwa immobilizing, yani hawakuui, wanafanya kitu yenye pengine utasonga lakini unabaki na maisha yako. Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end, and that person is in uniform. Surely IG, you don't want that to be your legacy. Na wathuri a rũrĩrĩ rwa ũkabi a itũũra rĩu makĩyumĩria kũmenereria ngucanio ici, mahinyĩrĩirie atĩ makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ ũcio wa ĩka 6,000 kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30, na ona taitũ cia mũgũnda ũcio nĩ marĩ nacio, na gũtirĩ mũndũ o wothe mendeirie mũgũnda ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Sisi kama wanachama Angata Reform Society, sisi hatutaki vita na mtu yoyote. We are law abiding citizens. Sisi we are taking all our problem within the legal channels. Na tunaomba pia wenzetu waheshimu sheria. Kuna uongo ambaye inaenezwa kwa social media kwamba shamba imeuzwa watu fulani. Sisi kama wanachama wa Angata hakuna mtu ambaye ameuziwa shamba. Ndio hii title yetu inaonekana. Yeah. Hiyo propaganda ni uongo mtupu. Commission ya gũtetera ihoto cia o mũndũ KNCHR onao nĩĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kũmenereria ngahĩha ici iria iracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 5 gũkũ nao 10 magĩtigwo na nguraro, nacio ngari 6 cia abithaa a ministry ya mĩgũnda arĩa marekinyĩtie mũgũnda-inĩ ũcio igĩcinwo na gũtuĩka mũhu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.